Murabona wareta kwa ube na ube kanyama aigwa gweta ginya kekosi adi naigwa kekosi naigwa kekosi ero ube tikolo wale kilabanga Klabanga. One of Klabangers. I'm telling you. Arikana telemere area itago Mr. Bones. Mr. Bones. Wa Kivukiland. Eni. Ndio wa Kisuka. Kigwara. Eni. Adhuri. Adhuri. Aikaraga o ha twitaga kire utana kinya kia bueta wate kirigiti hau turite gucemania na kuhandwe na hau heta gotonda thika kijati ni kirigite kuigwa tukeri horo ucio wa theneme ya Mr. Bones ringi no makoro matame na ingi ni mamiui tondu he hindi yari the talk of the town etago acclaimed and acclaimed yes ne ale iguru ne ale ya utonete ori ndoreze ne ma Mr. Bones 1 na Mr. Bones 2 ni na Mr. Bones agweta kuma ndege iguru athie kuri ole muruthi akihura githukiarera muruthi ukiura Pero ari gara deremeo. Yes. Giya soka kioro na gidukio na gikura. Ndiro kuona. Yes. Madaka nyamu no itago Kisuka ri. Kigwaragwara ri. Kisuka kibura. Kigwaragwara ri. Ndo ene kahiga maiga gathi. Magacoka magathiurukia muti. Yes. Okariga kanyamu ka. Okariga kahiga kau. ne golf ya ihinda riu ajira gathiriri muthuri ucio endire kuragwo ni ithe mena brother yake no marage kurire just the other day no kure turameta thuri na no ikurite akiona gathenimeo ajira gakajira atiriri kwao ni mari ginya na watchman manyita mari na watchman that time yes hau guo area akirigita urorete na ria baina hau mena ginya watchman kwao yes na watchman okaga na thibo nukuona riu hindi no ya Kisuka kiiguru ri gwara ri urerigite kuigwa tukiaria orocio ri ajiri menda akoragwo ni baba wao baba one na Mercedes ici ari ci nguru iko koro KX kedo ni mama makari macio makari macio ari na kimwe yes takeu matia githakire Kisuka kigwara mena brother wakigotha Mercedes na ndio pale koguo baba wa nyumba ane ona gicicio kia ngari uteka ni giakua mundu ucio ni aguthite athiriri ai majiri mai ukaiga kaiga ni mati innocently yes ore ciana ciekaga matiari ati na uru mundu urionaga riu TV ni uri mone maregetie kuona Kisuka kigwara ngagitu riu kuona magera na atiriri na tondu soja ni atigaga thimbo hao ka kwa hwaini ri oya nyamu ketwethe kahiga yes the practice tuigirire handu wena wari ura mukuru yes akigirira wea gutharira kaguthire ri okire kaguka tugete atingeti ni gathiete akimiro barabara yes nitigo gikena na gwetha kangi ni amenya uguthaka ni arangimenya guthaka ndio ngari ya ithe kirite hau yetereire kuona uria mareka Mercedes ni iria ciari cia tene KSV macio maitire KSV 001 yes ndio kuona Mercedes macio kana wako ati ni 002 ngari tari na namba ithatu cia korwo kana cia namba cigana ni ithatu cia na namba ithatu ithire wiko na mugwanja ina namba 6 ngari ya heshima hauja akamuthe nyumba anwa me hindo gutiagire ginya aramu ngari ndi na aramu ati ni kurira irakiriria kigutagire na aramu hindi yo na Kisuka kigwara ni ndi gikire iguru yes ndindo kuona baba ore aimire nyumba ni kuigwa gicicio gigiiteka kyo ke muritire na imaji icio cia ihinda riu cia ngari icio ke muritire nyumba brother yake munini nake akiwa ni maitan aigire ni maitan yes Kisuka kibura akigira kaigagiriro akainagirwo ni ego ciate amehurire ta ngovu
Agũrie takof. Weka rwĩmbo kau kaigua gatico gakuma mũtwe. Gatingiuma mũtwe. Oyo ngĩthikĩrĩria thaa ici by the way. Ũngĩgua weekend yaku nĩ ũhũrĩkĩte biũ rĩ. Wanji mumio. Na thenema ĩyo ĩtagwo Mr. Bones. Alendo ambage kizuka. We ambagĩrĩria. Ole atĩ the prince. Wana mũtheri ũkoragwo wĩ hau. Wala mũndũ arathambĩra na kĩrĩa. Arathambĩra cithagwo na nyamũ icio. Nguo. Na itiramũrĩa. Yes. Aingĩrania nacio na gũkũ thĩ akaumĩrania nacio. Kĩmenye. Hai. Kengwĩre. Mũthuri anjĩria nginya atĩrĩrĩ. Eke nĩ mwĩta mũthuri nĩ mwanake. Aja akanjĩra baba wao nĩ angĩamoragire. Rĩu tiga ũrĩa atĩ kwĩragwo atĩ kũhũrwo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ marahũrwo ũguo rĩ. Ũyũ mũkũrũ rĩ. Ena kĩndũ mĩaka 9 hau ũguo. Ũyũ mũnini rĩ oraga gĩcicio rĩ. Kĩndũ mĩaka 5. Na baba wa mahũrire bara ya mũndũ mũgima. Yes. No iguaga bara ya mũndũ mũgima. No gĩcicio kĩa ngari hingo ĩyo ũtuĩka atĩ mwana nĩ oraga gĩcicio na gũthaka nyamũ icio rĩ. Ona matiakĩrĩ atongu mũno baba ũcio nake akĩrĩ mũndũ mũru. Yes. Ũrakĩgũra mwana nĩkĩ oragĩte ngari ũkĩgwo gwĩciria nĩ nyũmba cigana itarĩ ngari. Tondũ hingo nĩ mĩciĩ mĩnini mũno yarĩ na ngari. Ngari ĩyo kwanja Mercedes. Tũrari ũhoro wa Mercedes. This not just any other car. Tika pikapu. Ciarĩ sefu na tũkari tũngĩ twetagwo Tanzania ka 100. Tũnĩ tuo twarĩ kũu na tũbikapu. Tũnĩ tuo twarĩ kũu. Rĩu tũrari ũhoro wa Mercedes. Na ici kuma Dubai gũtiarĩ ngari cia Dubai. Aca. Koguo ithoko yarĩ ya kũgũra kuma he mũndũ. Original imĩte DT Dobi. Yes. Kwĩ ciagũragwo. Na mostly rĩngĩ yagũrire kwĩ mũthũngũ. Exactly. Amegũra kwĩ mũzungu. Yes. Na magũrũ mekĩrĩtwo kapu hiro. Gũtiarĩ magũrũ ma chrome. Aca. Kagũrũ kanyamuka. Kapu hiro ina kĩrĩa ya Mercedes. Rogo. Ya Mercedes. Raca initake. Ũgacoka ũkahũra nyamũ ĩyo atĩ nĩ golf gũkũhũraga. Ya kizuka. Yes. Ũkoraga kĩrĩa? Ũkoraga windscreen. Yes. Kama itathĩ. Baba anyu akauma. Baũrirwo mamu wao akĩũra. Tikora ũguo gwera gũkũra. Maũrirwo nyina the following day. Yes. Akĩoha mĩrigo. Akiuga ũrenda kũnjũragĩra ciana. Ndaririe. Ndiũĩ ciona nĩ arĩ. Ciana irahũrwo. Maũrirwo makĩringĩkithia. Oya tuano wakua. Ati ũgũgũra rĩngĩ. Naina mĩaka 9. Ndũraigua nginya ruo rĩu ndũraigua. Naina mĩaka 9. Harĩa igua atĩ mũndũ ahũrĩirwo nginya rĩu nĩ atigire kũigua ruo. Tondũ gũtirĩ handũ ataraigua ruo rĩu. Na maũndũ mena brother yake. Maũndũ mena brother yake. Yes. Ndio ciana nĩ irarumagio. Ndio iraera maũndũ maingĩ ndio. Ona mwakĩohanagio na mĩkwa nĩgetha mũtikagĩe ũngĩũra tondũ rĩu mahota kũra na baba wanyu ndenda ihenya rĩu. Ũcio nĩ kũmahingĩra mahingĩrire na akĩhingĩra nao. Na rĩu njĩra baba njokirie mũrango na agĩkĩra gacũi. Ũndũ nyina atangĩingĩra. Maũndũ magĩkira. Mũkaũrwo mũgakira mũkaringĩka. Mwanya tena simba. Arute kĩimba kũthĩ. Ndio ũrahũrwo na mĩaka 5. Arahũrwo bara ya mũndũ mũgima. Yes. Kũhũrwo. Bara ya gĩthigithanio. Ĩrĩa ĩtagwo gĩthigithanio. Atĩ ndĩrenda formula ti mũtĩtĩ kana mũcibi kana iratũ kana tari. Aca. Nĩ harĩa wakorererwo. Nĩ harĩa wakorererwo. Kari mari ajira mari ngaringirwo nĩiguĩte tũkĩario ũcekija ndienda kũigua ũhoro wa thenema ĩyo we. Yatũria twendie tũragwo nĩ my father. Eria moragwo. Ũringaringĩtwo nayo kaigua wega. Ngũrĩa thuri mararwaga hĩndĩ ĩyo we. Kwanja akorwo wĩ mũnene nene. Wĩ mũnene nene? Yes. Akũhũraga ngundi ũgacoka thukuru. Na baba wanyu.
akora ngudi ya githuri andå marä kå hingo no magiagire gwä kå gå aciana ici ciarä gå kä hå ra mwana å guo rä u angä gä hora ambulance kwari må ndå ciarä njå ru må no mwarimå aragia harä a mwarimå aragia hana nä headmaster må bangä te raini å gå kuma wanu må bangä te å nginya 8 nä yo yakoragwo thutha mwarimå akaria akanä rä ra rä Friday ndå nä må racoka må thiä rä u kä rä må ramenya nä rå cinä kana assembly arä a mathiä te na mbere må no mamä taga assembly ndä gå kä rä te ki mwarimå araria na gä thå ngå hau aria na gä thå ngå kä må ndå kä iga atä rä ra kå gatagatä-inä tå tigithia maä tå tigithia maä ni macio makuwe bas ũgamenyeka nĩ mũndũ wa kĩrathi kĩrĩkũ ndwĩrĩ na kũu na arutani kaingĩ marũgamaga na gũkũ thutha inyuĩ mwĩrĩrĩ we wĩbangĩte raini harĩa wĩ standard 4 waigua kaũndũ kau rĩu na kũu tũtigithie maĩri macio maku we gũkorio nũ ũgatuĩka nĩ andũ a class 7 ũkaigua nĩ class 8 nĩyo yaria gũkoranio nũ makarega kuga matikwaria andå ä kĩragiria marie tondũ mauga nũ rĩ no ekũmoraga ũrĩa ũkuga nũ no ekũra rĩu ciahotagwo nĩ ithe agetĩrwo nĩ wakora mũndũ aragũrwo nĩ baba wao mũnini na baba wao mũkũrũ staff room ti staff room airoga akahũrwo na agaitwo akwĩrĩria gũkua makamũrekia acoka thukuru akewathi ogera mũciari egogera mũciari rĩ baba wao na baba wao mũnini magoka atwarwo staff room kana kũrĩa kĩrĩa kwa ofisi ya deputy kana headmaster magetia iboko arĩo akamwarũka magetia iboko arĩo ngĩũria ciana cia rĩu kaĩ ciagĩciĩte tondũ ũtakĩagaga mwana o mwaka mwana ũratwarwo approved kũrĩa wa mũmũ no rĩu tũmingiriti tũrĩa gũkĩraga rũcinĩ ũkona tũrũgamĩte bara 6 in the morning rĩ hau no ũhũre na tene kũrathomaga athuri imũndũ irakoragwo ciĩ nene tarĩu mũthoni akĩrĩ hingo akĩrĩ 7 ici ĩno rĩu ĩgũa igana akĩrĩ 7 na kĩrĩ kuo twathomaga ithuĩ kwĩ arimũ mangĩramũrora makona gaka nĩ mũici gagĩkinya ithi gĩa gũkorwo gekega kwaĩ na waganu ũrarĩ kuo ĩthibũ kĩu ĩthibũ kĩrarĩ ho mũirĩtu akĩingĩra form 1 agĩkoragwo arĩ mũtumia mũnene biũ rĩu acio rĩu mbara ĩyo rĩ athuri acio mararĩ hau rĩ nĩ ũkahũrwo gekuithia tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ baba yule ndo arakwĩra tiga gwĩkuithia agũkinya magũrũ wahũrwo ũrĩre agakũhũra rĩu nĩ kũrĩra ũkahũrwo nĩ ũndũ wa kũrĩra ngahũrwo mbara ũtarĩ wona rĩu andũ maiguaga thenema ta ĩyo ta gathuri kau rika rĩa njathi wa iria ndiendaga kũigua ũhoro wa thenema ĩyo ĩyo nĩ ngĩatũmire tũragwo twĩna my brother kwanja gwakicuka mwĩrĩ ũmwoire thimbo ya ũrĩa thimbo ya Osimani nĩyo mũrahũra mahiga nayo magakĩgeria tondũ angĩkorwo marĩkia na Osimani acio marĩkinya na Osimani andũ maikaikarĩte wega itoka kĩrĩa rĩ nĩ ndege yao rĩ nĩ yacokire thĩ na ihenya tondũ rĩu ona matibataire gũkorwo kũndũ mũronana aca nĩ ndege yacokire thĩ na ihenya nĩ yombũkĩte na yombũrĩtwo nĩ ithe nĩ amĩũmbũrĩte o nĩo mamĩgũithirie o mamĩcokirie thĩ haraka ĩmwe gĩikara ũguo angĩkorwo we wagĩthiaga cukuru primary rĩu wa mũndũ ekũria atĩ nĩ ũkũrĩa ngũrwe haha rinkaci ngweterere abataire gũkorwo karĩ agũrĩaga nĩ ũkũrĩa ngũrwe akĩona pikoko ciake kũ pikoko iria rĩ na Mercedes ati kũrĩa ngũrwe ngĩkia mbũrũ harĩa ngũrwe kĩrigiti wagũria kana nĩ ũkũgera hau aumĩra na baba nĩ amaigĩire kwarĩkia Osimani na Mercedes arĩkinya na Osimani na ngari mũthemba wa Mercedes ĩyo moragĩte gĩcicio na nĩwe rĩu ngari ĩyo yarĩkia gũkua gĩcicio
straight yes diti dobi tondå ntie kå ndå kå ngä å ngä kä ona na wä ndo nä geterio gå ikara mä eri 3 wä ra gwatä kä roka na meri ä ndo baba wanyu arathiä rä u na skuta nä arä skuta ä rä a må ndå aigaga magå rå ha gatagatä å ndio mwena å tangä cukä ra angä cukä ra na nä må mä iguaga ä gä å ka wainä nä må menyaga nä thoguo oroka må rä mo ä ngä kira nä må menyaga nä arå gama gathuri wanjä rä te kombanä te må rä ma kombanä te må rä ma å rä a nyina nä amenyaga ũtĩraingĩra kwa mũtumia ũrĩa ũrakuĩrĩirwo kwa mũtumia ũrĩa ũrakuĩrĩirwo maiguaga nduthi yakira acoka ũkaigua thutha ithaa rĩmwe akaigua nĩ aruruma kamenya nocio marĩ atongu noiguo mũciĩ ũcio warĩ nginya na skuta na warĩ na Mercedes na kwarĩ na Osman warĩ nginya na rungu hau gĩti-inĩ tondũ tene Osman tene makoragwo na mabanga exactly mabanga wa kawaida ciakoragwo na rungu koragwo na rungu arĩa akĩirwo handũ koguo baba ao nĩ ambũkĩtie ndege yao no rĩu rĩ gwĩciria mbarĩ amwe mahũrirwo rĩ nĩacokire ngĩmathitha ũru mũno ũrahũrwo nginya ũgekuithia na ũmenye ti mũingĩ ũrakũhũra nĩ mũndũ ũgũciarĩte narakũhũrĩra mũciĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩmũcuka ndũrĩ kũndũ ũngĩmuga ũkamũkaũrwo mbara mamu wanyu akora agathiĩ agacoka kwao mũkamũgĩra getha athitange baba wanyu ahũrĩire ciana arendaga kũnjũragĩra ciana aramahũrire ndagĩka 45 nani stop ndagĩka 45 nani stop akĩigua nginya mwanya akiuga mbu andũ magoka magũrĩrĩkĩnĩ nĩ baba wanyu nĩ ahũrire ciana mũno ahũrire ciana biũ na nĩwamenya ici cia rĩu cikunyaga ũmũkunya tu akarĩra thutha wa wiki ng'ima mũgacemania nake wĩciragia ũhoro nĩ wathire akarĩra ulinichapa thutha wa wiki kũmũkunya mũkunyire tu anini ũndũ wa kaũndũ ekĩte nĩwagacia nĩ mwacokia ndũgũ after a whole week nĩguo ningĩ mũracemania kona ambia kũrĩra ũkamũria nĩkĩ ulinichapa hapa akambia kũrĩra na matirĩ mũndũ materaga mamũcereta gũthũka mũtwe nginya nĩ mbaci ciũkĩte rĩu agĩkiuga kaigua gĩkĩra nĩimba hau ti dadi si mzuri nĩ nĩimba kĩrera kwa nini alinichapa. Kwa nini ulikuwa umefanya nini? Hakuna. Kiola gitengirathi. Atire. Kacoka ikaigirĩrwo ciongi. Sio mimi. Ni nani? Ni Dialivuja. Dialivuja. Kagatikio. Mucene gucanana ka itingĩkira. Koguo rĩ. Ihinda rĩrarĩ ho rĩ. Gũtirarĩ kwega we. Discipline ĩra instiragwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mathuri mararĩ na hasira. Ndiramenya kũrĩa rĩu ĩthiĩte. Wale mararĩ na hasira. Maũndũ maya mokire rĩu mũngĩhutia mwana ũguo rĩ. Acoka rĩu ningĩ mahinda mararĩ ho nĩguo gĩtuĩka ningĩ no gũikarĩrwo nĩ your mother. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa arutĩire wega. Ambaga kũrĩa. Ndagwetereire. Acoka agaikia mũrangi riko nĩgetha ũgĩe na tensile strength. Tuona wakũgũtha ũgekũnja no gacoka ũrĩa uma. Wakũgũtha ũkaigua tarĩ gũthiũrũrũka. Na nĩ weragwo ũthiĩ ũgatua mũtĩ wa gũkũhũraga. Na mũtĩ ũcio mamu wanyu ũkorwo akĩwikia riko na akawĩkĩra cumbĩ tarĩ irio mũkũrĩa. Nĩgetha atĩ wagũthũra kuoya. Mamu wanyu arawĩkĩra cumbĩ. Cukuru wakeragwo mũndũ oke na mũtĩ wa kũmũhũra atĩ gathiĩ kaigwo staff room oka na mũkũngũgũ ũrĩa ũngĩ nake ũkĩte na mũrangi ũkahũrwo na mũrangi ũcio gũkĩte naguo ũkahũrwo na mũrangi ũcio yo friend akahũrwo na kamũkũngũgũ kau gaku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgoka na rũtungu ona ti kĩboko ciana ciagĩthũkaga nginya ũkaigua nĩ ciratwarwo gũthomera approved mwana ageretio nginya itũũra akagerio nginya nĩ sambu cibũ nake hĩndĩ ĩyo ũraigua ũcio rĩu ũraigua rĩu atwara approved rĩ akoragwo ena makũhĩa aciari magakira makona rĩu no tũragire ũigua nyina akiuga atĩ ai niĩ mwangi wakwa nake makĩtie rĩu ũcio ndaiguaga arahũrirwo furaha inya haha nĩ ithe
Araiki akiugo. Na tamaka ndake igua. Ona sitara igua garuo. Ito ni aga tomo tware approved. Ndio. Fly nya. Papa akamuruguro kija. Igua ni malwa mandikagwo ngani sabu cibo. Na ciari na thukuru. Nigetha amukirwo kure approved. Ni. Amukirwo ku. Ukirwo ahurite cibo. Na primary. Primary. Ahurite cibo etoro. Kadri na marakara mzee lining adokoda na yukerega na nyuki hakuna matata. Asante. Na nyuki hamna matata pale. Asante sana. Na by the way hekada tarika na ida mzee lining ya gweta koda na nyukerega gutire na matata. Tarika na he mundu wirigete kugana kwari na matata hindi imwe. Okunya na nyuki yo. Ni. Ora wonaga wakorwo ati mwina mwiritu wendete na waikoraga ati akiri thukuru ici cietagwo college ndio aciona na we mwanake wakiro kaiga ati kaire tugakabona karikia thukuru ri kaka niko gatua ki mutumia gatua my wife yes ni kogo gaikara muri o mukiendanaga of course wendo kurugira no aicoka maundu maikara wega uciandikitwo na nyukie niguo andikitwo kogo hindi amwire tu arikirie college ri na githe ndagwuka na guku nigetha riu akambia kumenya uria line ikioyagwo ona horo wa wira tiguo haha gatagati-ini ka line ikioyagwo ri ndui ari ukwao na na maundu maingi riu to kuria ndarakiria kwao mucie agikagia ma application na ndari nundu munene areka ni agiambia kumia nda mutumiritu ni muiritu ndoya mucie kumia nda kugatinda yakana acha gwikira kupaka ugakembia kunora kupaka fat ale frati tami leo katia horo amathomo no athira muciri wetereire kwetha ni wira aretha exactly kwa riu ere ku no kuria kundu no kuria na korwo makorije maisha makorije matiko mari very pleasant. I'm telling you no mele we guku guku andu in village na dai no ndu munene areka dai na maundu macio maingi sitia kira agacoka nyumba akaruma na kurura na guthie kwa boyfriend yake na nyukie ndio kuona leo na ngikambia gugikira the weight na ngikambia kupaka fat na ngikambia gutwika ruta ta mundu riu wetiari ugetuo mutumia ita kaingira kaingi ningi ndugenda mundu ukirutira wira munene wa gutwira nenda ya moyuretie mundu ngata kumoya mutungi wina mai kana mai ma tuigagira nyumba ma kunyua mundu wena aigerere nyamu-ini yo mundu wena higo nyitero amunye kwata kunyita ndio kuona bata kore na nyukiere kada regire kiona atiriri riu ri uyu ari gitinda gokuria gicagire kiareka na kou ni akata ngikara guku ni utukewira araruta na kou anyita tena Gata araruta akuje hapana nipikia alafu ana nifulia na tunaishi ugo ni wega aitaka ile tu magicoka agitanyina na ithe magithie kuhanda ithiki akihanda ithiki akiambata na mundu ithita ambata nake na nyuki rithu akimwira atiri na riu ri even on thodi no ndireka ri I'm doing much na thodi na mundu maigi ndireka why don't I shed some of this fat ndiraigua ndi muritu muno ndenda guthie gym uni enroll ndihire gym exactly yes ndio kuona nikambia guthie gym kadona ni kada njega karehera na swimming na swimming takina iraruta na matire na mwana kogo mwana wake no mwana akanda no nikaire tukaka ale kanoruwe gira gedo kana 73 hau 73 kana thiete kanoru
Atari kanari. Gathie riu kiria. Ndathi ni gathie nako. Eni. Gathie ri. Yes. Gathie gym. Yes. Kambiriria gwikatia. Okay, said you fat. Ni mweri wa mbere. Ona ni karusi. Yes. Wa keri ni karusi. Wa gatatu ni karusi. Gathiete oguo. Gathie karusite by the way. Mweri wa mugwanja. Akarora oguo hindi mwe. Akiona kena nyamu ikoragwo guku cia mundu mikoro cigaite abs. Na tucoka. La tucoka. Yes. No na jimbo yo. Ona atumira matigana. Taro nige na bere. Ndukitweka ati we abu yaku ni mwe. No we na ithathatu. Yes. Mutumia. Wewe na gatagacomokete oguo. Nitiguo. Yes. Na ngake igaite oguo ta yao manyara. Kwega. Yes. Akamwera tatiga na horo yo. Wa gym. Riu tamete cira horo ange. Horo wa mwana. Eni. Okara mura karenda gutone. Yes. Kwanza acha tutone. Tutone. Aeterera. Amura duwe arega rukuri ha gym. Tondu renda kiri wira. Eni. Kara gacoka Murang'a. Yes. Matigana. Ajaru ilatigana alwati. Azoka ni zamani yanako. Kela bad. Yanga noru. Azoika netireke. Gazogia. Gazogia ni gatoni. Agazogia ni kare gotoni de kira kumeta Murang'a. Ka ikoroka ile masi ya G3 to koria. Moikia kiagera muno ri. Moikia kiagera muno nawe hano uguo weri. Netuga ne bia cia gwararia. Ojo tiko mo. Tiko kwenda kwendete. Eka undu aguo kamugwaniririe kidogo. Ndingi. Yes. Timora no. Ate we ena gasepu kariako. Oguo. Na tumo na maguru mara makoragwo na tutende turia. Wega. Ndiro guana. Yes. Gakamure kala kire kagakuoke oguo. Akagwa oguo. Ogacoka ko hano. We na we turagio ni t-shirt cia kugwa. Nitugaga tutiaga kuga. Moikini indo cia mundu yarare. Mwago gukwanire. Ko muthira. Mwago gukwaniriria. Yes. Netiguo. Ndagituka atende mura. Wewe na gitari. Na kareke akona tairi ta inyogu. Yakona tairi. Tondu ukire akoragwo ku. Tondu no bata yuko ikurugira. Nigere jimu ciana kuicithira ni mahiga atiriri kaibiro ria roka kuria karo waku ya mahiga kana arenda gutuika etagwa ndanya moicia ndo nyana amenyitete gumakionania maso no zitagwa etagwa akaliftaria gando hebo icha gando koguo makoyo oguo kona ge koguo kiende oguo na nyoto koina kaina oguo amo kaguo na nga areka agatuike kiocio kana heka gegete ya ngega tuike ki ale mwahitania tena wamutigithia gym na wewe wala haga so what it is written in the Bible she's supposed to be submissive. Yes. Wamwira atiriri na abu isire ndiracienda isireke tugucinina na ihu katori na nyambo isina kana ningi arathi gym atari na kana gwika atia ati ambite kumwira arenda gutona gushed urashendi utagire tunane mostly atumia magiega fati nyinge ndo mathage kuheria no makwire ati ona hindo niguo kuhota gwika ati kunyia kugia na ihu na ihenya ate maguta ndari ndo atange kwira wena ndo ni artistire okwika ati ndio murehire ate maguta bane orona njigare kira tumajage Jaya kugia ihu. Oe kwea ni ogu. Ai. Oe kwea na ogu. Atagite asoka ge ninge mutigo itora gym ucio no agaga kiruta wira. Nigere there is one thing. Yes. Okoro we na atake tuge ona ndukire na ndeo nene. Ndakuona ni flat. Yes. Na ndire na abs. Weraria niki. Yes.
mutikare go mwe flat ri go mwe flat nige no thuire kindu kiega kinoru kinoru gyo tikiega muthuri no thuire kaya mukega kagana ndirio go karaudi no ri mundu ambereria kuma 72 uigwa 56 yes nena tocoka ara imeicoka cia gwika atia na ndari mwana umucoke mware hana iguru ate ikuruke ucio mwana kiona ake ni ageretie muno ati ni acoka wa ngige mundu umuhikie ucoke immediately wa muhikie murihere gym ucio mwana mukora maithikiri iguru akenyonyera ni anyonyerete ogu akiheo instruction ni instructor ni agacoka gathie nyamu cietagwo aerobics karugaruga kuu uguo yes mekerirwo nyimbo iria cietagwo agandu ni cio ekerirwo hau hindo agacoka kaima wathie guthambira agacoka agoka we nawe uragerio uri kwa Central Bank ona biso kwa mundu wa IT urenda gwitua MP Kenya Oro aire hage musara yes and where what is she doing arathie gym kwanza uhikia mohikani ogwa thiete gym gwika atia we ndu wahikanirie tene indi atumia marathikagiriria thuri riu thaiti kwega ona mutumia ona thaisi arathie gym gwika atia mutie mugethe mbia thaisi kwega ni arakwira kama uniwezi basi just leave me alone kuna watu wananikufia hata hiyo gym hata siwezi uliza wao ndio itakuwa kwa hao ndani hata sikulipa huko aga kwagira gitio ngamuoya na nie ndira nyina mburu akambia kuhega gitio ndeta kwina ngomero rura na nie ndezigo wewe zigo ndamuhikia na ndiraruta wira wa IT kana ngateketwo bengi-ini handu akwira we arenda guthie gym na akwira ukondu kuhotana nake ri hena ingi muno maramwenda mamunyoteire na mangimuhota yes na ni maramwenda niwo maregaga ni tondu waku okiuga atiriri andu we wagatundu ri aithuru githie yes ciena thina wakwa ri yes ari onjera okoro ti oguo ri kega kwitari ki itari mutumia na ndikwamba ona gwethongere Kenya benje the mbia ri ogicoka kuigua ku social media ukaigua Simon aranyititwo ni mukamena muhiki na ndi ahure mbica ukona ni muhiki uria waku ukarigwa agotigire we potential mugitweka mugiaka family nake athie kwa Saimo nena mutumia na kuri kukarakura ati kagwa kiro nyumba nginya na gym mucio na tiguthi karithiaga niguo arakwira agigutiga na nie ndiramwita na guku gwi ichum yes kwa ndiramwita kundu ithaka-ini ni kora macerengeti na kuu thutha tukaingira na kuu taici eri amundu litari ake mona kata mutari amwe kakora eri na ndio araguthia thithoru ati we twamurira gym agwa guthi kuri angime mukumwakira gym nyumba aragirwo gym no kajero guma thirikari gutiri mundu tari baheni mairi muno Kenya ukagathirurukania nawe mieri iri akona umbe ugacoka riu gakeikaria eke atia kamberia kuga ni scam eke atia iko ni scam nda nguri urambia kuigua tumia mambia kuhinguka marambia kwari horo wa body count ri ni kuona marona gutirathie wega bururi nduthiete wega makaiga reke twanire ni getha arĩa me thutha witũ ri mamenye mekũhũra 28 na kuma 30 yes ma body count mathiĩte ũguo na matigũteithĩka matigũteithĩka no wona nĩ mwĩtĩo nĩ mwĩtĩo na gũkorwo atĩ itũmi itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ mwĩtĩo tunataka ati ku keep shape ura keep shape nginya ndoro uragĩa kana ona kamwe urenda ku keep shape uramba gũkorwo atĩ urenda go shape we rĩu rĩ ni ũguo hana rĩ na nĩ ngwĩtĩkĩrĩte rĩ ũgĩũkana na ngĩkuona ndakuonire ũhana ona wĩna kilo 72 yes na ngĩiganĩra na niĩ ona niĩ ti ndĩ mũru mũno ndĩna 70 rĩ we no wongereire igĩrĩ thĩna waku nĩkĩ yes oke tuikare hau tuthondeke twana ungimaya na ngikanda kuhutia ugo mari jesi macio nimo mangenagia ungimaya naki
Nawe woka urenda guka gwithondekera ungi turenda guthia ati gucie pap ugie na flat tummy ucoke wona ne oka flat tummy ri uge ndoiganire no urenda guthie na mbere wenda kugia na abs nigetha ugekira kanyamu gagekiragwo haha uguo ndana mukonyori cienja igatigwo nja nigetha tutwaranite uguo ri arume othe gutire mundu tarona ati muhiki ucio ena ngunjo gukuguo uguo nda iria arume meriragiria te mundu thana kugia abs aza na kura itona kagoro guthia merire yes ya na cie wera murito muno guthondeka gucithondeka ati tuthiite uguo akirite kanyamu kau coke uguo mukonyo winja guo ndirahutania na mwiri akagwa gekirite gakinyite haha na gatirahutania na mwiri acoka gekiraga short yes ndio kuona na sport shoes yes ndio kuona na gakobia kali mundu rahura ngovu ndio kuona na mutumia wangu your wife andu othe marathi mamwiro na wewe na gata arume othe makaigatire ura muikire ekuthira kamundu kau ura kamundu kale akatakuaniriria Gerea gukona kagona ni uria ni no ona riri kauruga girau ona ndaigere ciena thina uriku umia yaku nani nyumbi yakwa thina wea thina wea no tiatuike ati we kwaja ni ithathatu ndakuiga ita maita matatu mundurume maita matatu tadu amatengana mahenya ma 100 meters yes niguo ega ite ni na tucoka urekira tumangere aku kamangere uguo mundu akona agacoka gaku kaimbeire ni rani ndina gatakara ko kana mukorobia karamete na guku kienda gachake hana iguru ego ndina ko tutwaranite uguo andu marauga atia tutwaranite uguo oranie ni uguthie uroka mbita tuita maguta mandu thina ni ugutuma uite wetia utinda ugithie gym thina uria kurira gwakwa ri aboge kana we agia kana ni tukari horo wa maguta macio urera mundu mugia mwana agakwira ati abeterere nyabe keep fit aturaga gym utwarithia meithikiri kou aikohaga master dentist agathambira kiria guikagiria kingi ni bice kou ekire tumangere na kanyatha ni akiringa ma aerobics hindi o wena urageria gutua bengi ngauthira computer elo muige wega Aki babe leo has been hard one but aguikiria ena thigi no guo ekirita kutunyamo tu na gaturaki agakehura selfie hari oguo ukambiriria ukona nima ni ambia kugia raini icio raini umaga agithuri harurukite ogu icingiri gacoka ikega ogu yes ni undu wa manyamu maria moyaga oyu we ona akigucia ndaku na thiini hatie kiruke ni kibali nikio gituturagia I'm telling you si mambo ya kuwa profesa hapana ama kuzaliwa katika nyumba ya utajiri ama kujua sana ama kuamka mapema tushaona matajiri wakifirisika sisi na tukaona masikini wakitajirika kabisa tukaona wenye tabu wakikula tabu zaidi lazima timugu hayuko nao na matajiri wakitajirika zaidi yes mena yothe nimeva ya ngai ni gukoro mundu akiri muoyo yes ni ati gakoragwo ati wi hau by the way ira ni turatuthikiriirie umuthi ningi ni watuigua ithuĩ ni twaroka yes ai undu kana ni mundu ati akwire ati nikio gia Saimo ati ona kana kumenya kuhoya ati ona kana kuria wega pana kana kuroka tene I'm telling you nimeva ya ngai na indo ciothe ri ni ngai uheanaga
na kaweka kanini kaiganite tu we uri anagire na ki na thamaki kana otwike mbogo mwitindia tonginya it's either way I'm telling you no ngai ati wale ogai kuga to we mutheni wa thina makiria ri atiriri kuragi atiriri konesiria ngai no gukokire akiona Lazaro mena gitonga asa Lazaro ali aruitiki yes ngai ati wokire ati akiona asa amenyete from the beginning tondu aragi horo akiambiriria nyitete kirikiriro koguo he knew yes koguo you can be yes Ndefeva ngai tuonete maundu maingi yes no riu ni hakiri tu maundu thira tutuma ringi na ringi waikoraga ati kawega ga kanini kangituma uria ni na thamaki ni kararega ni karora muthuri muraza wakwa wi ngari ici nene ni ndu aciona yes mataka ici nene athia Japan yes kariu kigwa tia Japan urecira ni hapo Germany okoro ti Germany ni hapo Italy na Britain kora wiwa ngari acietagwo Range na Radi ciekaga atia ciumaga eni ngandekere Range yes eni kwaje gacoke kaheo ritwa ringi na thutha sport aza house nyumba house nene Jehova house ngari zitiko cia nyingi aza ona ngitwiria bypass ndu thia kero muthenya umwe yes utwerie ukame ona au okorire nguru yes mono by the romenye na makanika athondeke athie test nayo athire test nayo kana amagira kwa mwene nigetha gathie nayo rucio garage athie nayo garage rucio athi ngari oro uguo muthuri aza riu wakwaja ona igoro iguaga ati anga suspension cia watu yukaiguaga ati ni airbag yes airbag ina ne ikaraga no ithie ithukie igaikara hari eri ati na yathukie mwene 250 muthuri na icio nginengera mundu gwitwo stand ni ukuona ngari njega ati ni ukuona ngari njega no na ngari ina insurance ya comprehensive yes ti third party comprehensive yes ure andu aya nao ni andu amagegania muno ugacoka on top of that ugacoka akorwo na arata nduri mundu ni wakigia arata wakona murata we athia na ngari etagwo Axio but is your friend yes ni murata waku ni murata waku by the way na ni mukionanaga Ewa gacoka riu murata your friend ri agecie ne kwenda guthie kwiganithia ni agakihoya Range ndagukihoya andu recio bako mariaga me ngari icio ena ngari nyingi ego gweta muno ukimoya ngari ndagikuima na atuike ati biu ni agukuhe bako mariaga muno kiru kia mbere umwira gotene ukamwira muthenya munari ni kwenda ukahe ngari ire yaku niguo kurie riku ito ringi akiri na ithatu at his disposal riu uyu nake ri murata we amwirire arenda ki Range house yako meta Range we meta house Jehova house na thire bako mariaga muno makonekera ngari ira ki na maguta itangi iyoru yakonekera ngari ina itangi iyoru amurata kauga itu nako kanekerwo ngari ri athia na guku ati kundu aratwaraga andu makone migunda no ere muruti tia muthuri ekoraya muruti no tia ano ni oru muno nani akohoya ngari wacoka akiona by the way ri na rä arathie na kå muruti rä muruti itha kwendaga å thiä na Prado kana å thiä na makari macio manene ngari ici cia igå icio cia igå ndå ngä thiä kå u ndå ngä thiä na premium na filter na githä tiguo ithä nangä må nengera ngari itangä rä yå rä te aracokire kå mä ona gå kå social media kandä kä te atä hii kitu ina kunywa kama siet nä guo karandä kä te na kama social media ai hade to icio ira mwana dio kania ndo zionea mwe kwe gari posta ko gonde ya kile ya social media ne ko ita posta ko na kile za kinya naba tondu ona tiwe mumenyi ne mundu ngira muhurire amuria kaigania karora ri wina ngari yaku amwira hetiwe wina yo adrage me ona me suppose ta ko social media na araiga nyamu iranywa ta siet nedo
Kanyo takai. Nini? Yoka na ngari orumu. Wali na orumu. Eko yole taitagio konate. Nutuna na ikaikorokiriye. Anini Oga kama mana ihenya mutwe-ini. Ukona kuyoria au ne ngiri 5. Na nekuga ndengĩgũcokia ona ne ngiri 5 na we mucoku ona koe muhunduku yes aria kuota tondu ngiuma itangivuru aria kuota yes ni hweri wakiuga ri hatiri undu ungi karicio ci matangi manene yes wakiuga atiri hatigirira thina ai no ngamiti 5 uyu menyerete axio wekira miti 5 axio wekiraga ngiri 3 kambatia tumiti 4 kameria kwega nĩ kũnyua na rua yabatĩti ewe nori tondũ gĩtĩo nĩ atĩrĩ tondũ mũrata waku ũgĩthiĩ ũkĩiyũrie andũ ngĩcokia ngari ĩtarĩ ngũnengere ngari ĩna maguta ũnjokerie ĩtarĩ kũhanaga atĩa gĩtĩo rĩu nĩ gũgĩthiĩ ũkĩiyũrie ona nĩkĩo ndĩrakũnengerera ĩna maguta nĩgetha ndũkanacoke gũka kũng'aing'ai ndũkanoke kũndehera ng'ano ona maita maingĩ yendaga ũkaneanĩra petũrũ-inĩ njiyũru basi haya twende sasa tusharudi Nairobi nena uyurie ngari iyo tondu ikorokete hanini kuota ri na kuota ine rai harukite hanini ya nguguti haria yakagia tawa no ni athie na yacoka njekera cigana iyoria Ogambia gucuthia kiria wacuthia bobo ukona ngiri 9 ugacuthia haria ukona ugacuthia ringi itwerobu ugacuthia haha ndikinyete gakuota ikaina iguru no tuthiite ugacuthia ringi haria bobo-ini rathi kuga 16 ugacuthia haha kuota ukona nitigitie kamwe ugacuthia ringi ukaruta thimu no kauma kamihura thimu kamihura mbica no kandika ina kunywa kama sie edward na wale hoke yorio edward edi yes akaje madini ngari icio ngari icio nĩ inya mũno kore ngari na nĩkĩo ndagurie ngari icio na ona mũndũ ndangĩiya ũrĩa ũthiĩ nayo gũtirĩ mũndũ ũkĩiya ekĩre ngari ngiri 20 no ũiye ngari atwathiĩ kũmĩendia Mombasa aca kana Gĩthumo na gũkũ gũtirĩ nũ ũngĩmĩkua gũtirĩ tiga mũndũ ũtiranagĩra nayo gũtirĩ mũndũ wĩna rũi tondũ nĩoĩ no mũndũ no okire arute kũgũrũ mũmererie yonaga waingĩra petrol station ĩgathondeka mũmero kanyitwo nĩ kĩegetha ĩgathondeka mũmero kuma hau rĩu nĩgũkuonia ngangambute rĩu nawe rĩ tondũ kwendaga maica ma kwĩyonania rĩ nĩwega kwamba kũmenya ĩtimenya rĩ ngari icio ciana kũu icio igua ndakwĩra rĩ icio makari macio rĩ rĩu nĩ maritũ ici nĩguo arĩnji randi icio itiendaga ithako mũthuri ona igĩkuana nayo gĩthiũrũrũka nayo gũkũ rĩ nĩguo mũndũ ũcio e handũ araiya thirikari rĩu ena tenda cia thirikari ũronekerwo ngari ĩyo kuma Mombasa wambatie eni agĩrĩ ndaiguĩte ngoni gũkũ akiuga he anengeretwo ĩkĩnyua ngiri 40 tikabo ngĩgĩthire na ndege aranjĩra nginya mũthĩ ekunyaga moni cierĩ ũguo ngĩciria kũingĩra ngari tikabo thiĩ na ndege kama ũthiĩ na ndege 40 rĩ 40 na nĩgũthiĩ na gũcoka ĩndĩ ĩkanyua 40 na town service twa Mombasa thikũ ĩmwe nĩ ũndũ mũnene wĩkĩte no gũthiĩ tu Mombasa na ũgacoka ĩgakorora wĩ ATM-inĩ ndũĩ wake mĩpaki o hau nĩgetha ũrute mbia ĩkaiga we ndũnjũĩ wega ũrũgamĩte ũkĩruta mbeca nĩgetha we ndũgakora handũ mũndũ arũgamĩte akiuga atĩ njĩkĩra ngiri 2 na nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio by the way na nĩ wega mũndũ agethima ona nĩ kũrĩ andũ menjambio njũru mũno kũrĩ andũ na nĩ wamũhe ngari o ũguo hatarĩ na thĩna
Akura ukaigua okay aigati. Kaita thira na ngari ile ya Gata. Nyamu ne ta andu ra itara maguta. No ikorwo ne thuku. Akorwo ne thuku nyamu yo. Bana. Meru. Na nie ngari yakwa Meru guthie na gucoka. Njwa ngirinya na magana macio. Ngirinya na magana matano. Ndirathire nayo ngari yo ya mundu ucio muthuri ucio atire ngari ninge mone guo kurora mwena wa maguta atire ngari by the way atire ngari hau ne body engine ubuthe le ngoro take nyamu yo by the way gutakire ngari engenyua uguo kamwe karanyuire mbeca cigana muthie Meru na gucoka mafio sincerely speaking yes kumihoria itangi to ndamihoririe haria Ruiru hau itangi ndamihoririe na ngiri kenda ngeciria ndi ogwe kihura yes ndiraikoroka nayo nginya Meru yes ngecoka oguo ri ngecoka ngaruka haria hetagwo Kabiti ri hau ironania tawa ndongira kunywa maguta keno ndongira kunywa maguta keno ironia tawa yes ndageciria ati hatike na thina nake ndimekera ngiri nginyia nginyia Nairobi ara kwaria tawa ne ngari riu no ngimuona guku yakwa ni engine raita maguta kundu nyamu atire wira hau wakira ukoria thiri ni ngari muthemba uriku ukerwo ni V8 ni V8 ya beturu ni ya beturu 4.7 ni 4.2 kegethi 4.7 ngethi Meru ngiri kenda ndeke kinya Meru ngiri na thuri arata akwa eri maigite cia umuci mundu agathi na ngari kanini ratha kwa njira atiriri nikwehire kuma twathurana Nikume igade kumetiga. Ragia migunda gaje atiriri. Na matiragura. Gwika atia? Ndathiuruka na gaka ikaraturaga hau muci gaka ndagekira ngiri 5 ri ngoragwo ndi sawa guthie wiki ngima ya wiki nako no riu yo ri ta imagine atu ikurukithira na ngari yo twikuruka nayo Meru na no we ara tunegeraga ngari icio ni mundu tari na understanding yes ndaramenya tondu akuhoete tondu ringi arona gakari gake ni kanini exactly nikio arona ngari ne ndaramenya ati ogwe nene no gwe engineer na ndori ati na ndori ambe akiuriria mundu nakiragiriria no hurire keru murie nyamwire akunyanaga hari tada nduga kuma haguthie Nyeri town ri ingenyua ta kiuguo erokore no anga 15 hawe umetwarithitie wega hindi ndukinyite 1500 kana 15000 kewe nikiwe aiga ala mundu ine na gatiro gake au no amenya wega uria werwo no amenya uria werwo werwo ndagage ngiri 10 cigana na ithano Waru urona ikari kinene oguo nduramenya engine uri hana nduramenya engine ihana atia ugacoka nawe tondu uturaga overtake gwo ri wenda ku overtake igakeria tawa haria gatito alongo yore die ngiri 18 igakeria tawa gatito oga ku ngari ene ni ubuthe tondu kango sorry we no ukuhitukaga ngari ciothe wathie urite kuria ora ngiorege to ugikinya maguta uthieta guthie ati ni kuhuhia rahihia na yo turida ukuna premium nyoka kwenya muinyuaga ciendaga arume ugathie ukona ngari ni rathie kahora ngari ni ukame overtake wakena thi no me overtake no mwene ni kikiratuma mitware kahora kwe ngari kundaga akunegera okakuga ngari yakwa ni ubuthe ne body ngari yo ne body engine ne ubuthe ne geko munywere ore ranywa nyamu no nginya korwo ina thina ikora problem yes guthie ne rathie no riu ri ai asa ni ngari ndiaguo ate ngari ndiaguo konyua guo aguo konyua atia aiko okwegetaga uguo na kibaro ogwe support na kibaro okinya maguta ngetha overtake ngari ciothe uthieta guthie otoko kambekera guku go social media te ngari na kunywa kama sieti na ndio wona we mwene amikirite naturaga nayo na wenu wa isitire ukimhoya na ukiuga ni urenda na maybe gatatini ngari ciake ni ari ingiri kwe ngari enda gatiriri ndio ko ni ngari cienda mwako muriana
mukavuero mwe hamwe ni mugagera maguta muri othe harambi mwalo kama vetoro-ini mukauga ioria tura haha ni kurengana mukone anyua 18 na muri ana yes mugera no mundu 25 na ihenya bera cia na ihenya yes mugasanga nige mugicoka 25 mugasanga amundu ona tikamaike githira na ngari yako anyua mite tano times 4 yes anyua grade 20 ni grade 20 gwo maguta marauma hau ekindu utire ngari icio utire iyo na no wage ingikora yuma tawa no wage kumeyuria ngiko no irege kuyura kuruma tu enyuaga thamos aguru brun yakanywa thamos 1.7 ni toke kira ngiri 20 ate iyure mono ne atiga inegene othia wikira ngari cia social media nasa yoko ni ranyua ri tigana nayo we tigana nayo ndukana hoya ri we ina na gatiro gaku no kamba kuri oro wa ngari mbere ni yes uliza no korenda ngari etaranyua ri ogwe na andu aingi muno mena kanyamu kangigeta gwokiria aruto injini yako tekiyete ngiri ya 600 ukenda kwa matengi wa bakuru taifuku akaramu weke mathabu area guko gwikite ri Erokana 70 kilometers per hour. Erokana 70 kilometers per hour. Aya, ino nao ibere yakwa ri. Irathie na 65. Na nie ndi thutha wake na mita 8. Nguguthirwo ha. Ukamaka hari okuguthirwo. Ukagera exibuku ile ari okuguthirwo. Azoko kala modigari ore kore hakuhi. Kwe police station ire kwe hakuhi kore ongeri report. Awatire gero katinyu agero kau. Aza kau gothie gwito kau ri. Aruto gothie gwito ngiri 3 ni nguthie na njoke. Ere ajirigite na kou ri. Henda kuria kembata haria kangocoi. Agatiari na andu aingi aza kari na ndereva na atumia eri a thutha ona ndariga gwa maigire thutha niki akaigire umwe hau mbere ngetha karito ena asante sana.